Nyakiambi wa muini muigai wa Njoroge uikaine ta Njeri wa muigai ndaigana gukinya ndei ya kuria Kiambu kuria nyakiamburi wake uikaine ta Queen Stacey haraguragwo ni muthuri wao muigai wa Njoroge. Ciana ciothe cia Njeri wa muigai ni irakinyite ndei ya cione baba wao akigura nyina munini Queen Stacey, kuona Njeri ndanakorwo agikinya Ûthoni wa muiruwe ni araingirire nenda ciake cia ukinyaniria na arakorwo agitariria itumi ciake cia kwaga gukinya Ûthoni ucio uria wagithitie andu toro, kuona ni urakorirwo gitrend na njira nene muno guku gicigo gia gatagati wa bururi. Njeri arauga we ni muracirie na nginya agatinirio kiande, akauga Stacey ahikirio miaka yakinya 13 mihituku, koguo kiu ni kironda kihonu na ndurare undu atwa kumuturithia ngoro. Njeri arauga Ûthoni ucio urare wa Queen Stacey na nikio atanatindanira naguo, na we aratindire kuria Thika na girlfriend make magicibicura. Enda mucokeria kiuria kianyu muriti kiuria kiria kinene muno ndorio haha ati nikio utanathie Ûthoni. Ndinathie Ûthoni tondu Ûthoni nduma wakwa na Ûthoni uma wa Nyakiamburi, na nie ndiuma na thina no horo cio tondu Nyakiamburi ucio wakwa mwikarire akoretwo mega 14 akona ni 13 Njeri kiriona tari 13 ai karo imikinyi 13 no fifi no ndio ni horo wa miaka 13.